atiriri uriari uria nu kairitu kaiwa sister ri nigathire kureka ndaguthie aigua thinikite atia we agathinikio ndike ni wira arenda uranjuri horo wabire kana uranjuri horo wake githi gatari ngagathomerera guku kiria aca ndaguthie kiria nja ya bururi guthoma na njira nta yahingikanire ndoigua kihingikana ki we no akurira hingikanire ni uri wanjuria gukuria ki uria kaitu kangiteithika ni takioi riu kana ni wi maundu mau kagai mwathani we ni uko unjirite tigukwira ni ndari horo wa maita kioi no na kimeko kirathirire ndateithirika itu keo kaneiba ona tutiri amwete kana ki ni kuhuta karahutie ni guthikathire guthomera kiria Australia maheni ikawo higiria ata nawe tiura ko higa thikiriria no na riri ona tiete ni maundu maingi muno ndia connect na riri metago Open Maps Education Agency haya nikimekaga no igwa ta gweto kiwa education hau ndaigua agency no igwa ni ndaigua no gagitwe na menya mundu uyu gai tatajira ni kiurekire no na ciura mekaga ni guteithiriria students guthie mabũrũri ma nanja guthoma tukoige uguo ndigo tidange kwenda ndundu na bata no horo ucio aca ni kumakandara makatibu gwika atia mateithagia students ura mundu enda gwika diploma bachelors ginya masters tiki na nima ni uguthie kawaigua ndakwira atia kana tatari wana ndoka kuruta arafu matwara naku muno hasa America, Australia, Canada, UK riu ni ukambani United Kingdom na madira na students tu tathikiriria ona gikorwo ukenda visa ya guthie tari gucera wita tourist ya gwika biashara na maundu ta maucio ngure ni mateithagiria bado mundu kuya visa cia muthemba iyo haya ikara ndu maiguru atia na badana ugiteithiririo guthie process ya maundu macio tuete ni undu muritu ni kaundu kahuthu muno wa mbere student no maka ayo counseling wanyita ndakonda amenya ni atia arenda akagaidwo ni riri nigetha athure career njega biũ ikumuteithia na ira ina market karuta kahinda gaka na agateithĩrio nginya kuria guthi kundu kwega nundu wa nginya miikarire miega mirire agateithĩrio nginya guthura university ĩrĩa njega muno agateithĩrio akagaidwo yani kuoya visa na agateithĩrio maundu macio mothe tondu no andu aingi matikomoi maundu maya utarita kirundu njui ona atia ona ndiakeri horo waku tondu wendo guthii guthoma ni ukurire no nduki twina ciana ingi githoma ona ithuĩ ni ndakwira atiriri ni ndagutarire horo wa andu acio ngai maundu macio mothe ri wenda ri ona ngũkũhe nginya namba cio cia thimu reke ngwĩre nĩ cigana nĩ 0777 186 580 nĩwanyita ona ndandĩka handũ na no ũmanyite na rĩrĩ info@openmaps.com.au na tete matingĩkinyĩrĩka nĩ andũ me handũ fulani aya no ndĩmakore aya atĩ kana no ũmakore akĩroma kamwari na mwaranĩrie nĩkĩĩ mũndũ ũyũ mwaranĩrie kahora office ikoragwo 3rd floor Lotus Plaza 15 Chiromo Lane Westlands Nairobi nĩwanyita okay taka nginya ku njĩra my sister meharĩrie twĩke atĩ ndeto ĩhĩkanwo na tondu ndaigua ndakena no gatiga kwĩra ta ndĩ mũndũ ũgũbura we aca botige we